Rĩu andũ othe rĩu metuĩte anabii, rĩu maraheana ndũmĩrĩri, na tondũ andũ nĩ desperate ya kũigua ũrĩa marenda kũigua, ũgagĩũka ũgakĩhenio, na nĩ ũkũneana indo ciaku ciothe cia nyũmba, nĩ ũkũneana ona mũgũnda waku ũthiĩ, nĩ ũndũ wa ũrimũ ũrĩa ngwĩrire wa wĩtĩkio. Rĩu mũnabii ũyũ oka ngora njĩre na ndũmĩrĩri rĩ, ta rĩu we mũndũ angĩũka akwĩre na ndũmĩrĩri na nĩ mũnabii, mũkwanjania na hagũthiĩ atĩa? Wa mbere niĩ ndingĩhenio tondũ nĩ njũĩ. Ũguo ndũngĩũka ũhe ũhoro wa ũnabii. Niĩ nĩ ndĩgĩthomeire. Tondũ ũrĩa kwarĩ tene mũcwe ngwĩre rĩ, tene Ngai ahũthagĩra ndahũthagĩra njĩra ĩyo andũ mareciria. Tondũ nĩ kwarĩ na andũ metagwo judges. Judges nĩ nĩ atirĩrĩri bũrũri. Gũgĩcoka gũgĩũka prophet. Na prophet arĩa Ngai arahũrire rĩ, arahũrire ihinda rĩake. Ihinda rĩake rĩakinya rĩu nĩgetha Ngai arĩrie tondũ okorwo nĩ Samueli Ngai aragia nake, aragia nake haha kwa haha. Nĩ aragĩria ona Daudi nĩ amwaragĩria. Nĩ ahũthagĩra athĩnjĩri Ngai tene. Na gwĩ kĩndũ Mbere ahũthagĩra judges, kwĩna athĩnjĩri Ngai na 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 nĩ kũrĩ kĩndũ kĩahũthagĩrwo gĩetagwo Urim na na Thummim. Rĩu Urim na Thummim nĩcio cioyagwo makageria gũtuĩria ũrĩa Ngai arauga. Na twauma hau rĩ, nĩkĩo ũrona Daudi he handũ hakinyire akĩona rĩu ona ndekwenda mũthĩnjĩri Ngai na arĩ mũthamaki. Akĩingĩra hekarũ-inĩ rĩrĩa akorire atumia ake nĩ mathiire, itũũra rĩa Zikilagi nĩ rĩakirio mwaki. Daudi nĩwe mũndũ wa mbere kũingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩerũ, kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Agĩthiĩ akĩoya Urim na Thummim, agĩthiĩ agĩtuĩria ũhoro kwĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra, thiĩ, nĩ ngũkũhotanĩra mbaara ĩyo. Tondũ nĩ arorire akĩona rĩu ona ingĩkagĩra mũthĩnjĩri Ngai oke ahe ũhoro ũyũ rĩ, nĩ tũgũikara. Tuma hau ona twauma ũhoro wa anabii rĩ, Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ-rĩ, tondũ mũnabii wa mũico nĩ Malakai, Ngai nĩ acokire agĩikara mĩaka 400 akirĩte, kuma kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Agĩikara akirĩte atarĩ na ũndũ arauga, andũ matekũmenya nĩkĩ Ngai arauga. No nĩ kwarathĩtwo Nĩ Joeli, atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia andũ-a-nja na arũme Roho wakwa. Ũguo ihinda rĩrĩ tũrĩ-rĩ, nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru rĩu nĩwe ũtũtaũragĩra maũndũ marĩa Ngai arenda tũigue. Roho Mũtheru. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru. Ũguo hĩndĩ ya Pentecostal, rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire, agĩikũrũkĩra andũ othe. Gĩtama kĩa hekarũ-rĩ, nĩ harĩ ha atheru a atheru. Ũguo harĩa-rĩ, nĩho andũ mathiaga, mũnabii athiaga yani mũthĩnjĩri Ngai aingĩraga rita rĩmwe mwaka. Na nĩ ekagĩrwo rũrigi harĩa, nĩgetha agathingithio akaiguĩkaga kana arĩ o muoyo. Nĩgetha harĩa athiĩ arie na Ngai, na oke auge ũrĩa Ngai auga. No rĩrĩa Jesu athire mũtharaba-inĩ, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Kĩarĩkia gwatũka tũkĩheo rũtha rwa gũthiaga mbere ya Ngai. Ũguo-rĩ, niĩ nĩ ngwĩtwara mbere ya Ngai. Haha hatirĩ handũ atĩ intermediate kana kũndũ kũngĩ ũrageria mahoya atĩ nĩgetha atĩ Mwathani akũigue. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩekire atĩa? Nĩ gĩatũkire. Rĩu we wĩna rũtha rwa gũthiĩ mbere ya Ngai. Yes, niĩ mwenyewe. We mwenyewe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru. Ũguo Roho Mũtheru nĩwe ũtũtaũragĩra. Aria ũndũ, agacoka nĩ a confirm aga kiugo kĩu arĩkia gũkĩaria. Ũguo andũ aya mareyumĩria kwĩĩta anabii, aya nĩo meragwo nĩ gũgoka anabii a mathara. Anabii a maheeni. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru. Rĩu haha wee ndwagĩrĩire atĩ kũgereria mahoya kwa mũndũ, kana kũgereria ihoya atĩ nĩgetha Ngai akũigue. Wĩna rũtha rwa gũthiĩ mbere ya Ngai tondũ gĩtama kĩa hekarũ na harĩa harĩ hatheru ha hatheru, rĩrĩa andũ mathiaga mbere thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, ũgathiĩ mehia maku makanengerwo mbũri, ĩkoya ĩkahũrĩrĩrio mehia, ĩkahũrwo ĩgathiĩ namo, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru. Ũguo Jesu arĩkia kwambata agĩtũma Roho Mũtheru. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Roho. Ũhoe Ngai akũhe Roho Mũtheru, nĩgetha Roho Mũtheru rĩ, agakũguũragĩria maũndũ. No ti gwetagĩrĩra mũndũ oke akũhenie, tondũ egũka akwĩre ũrĩa we arenda. Tondũ ta rĩu ũngĩrora nĩ, yani twathũkirie kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩsuit ũrĩa ithuĩ tũrenda. Wakora kanitha nyingĩ ũrĩa tene kwarĩ, ta rĩu niĩ ngĩkũra ndakorire tũkĩhunjĩrio ũhoro wa mehia na tũkeragwo mwathani nĩ aroka. No ũmũthĩ ũyũ tiguo kũrĩ. Ũmũthĩ ũrakora tũrahunjia gospel ĩtagwo prosperity gospel. Ĩyo nĩ gospel ya yani ũkonagia na Biblia yugaga guoko kwa Jehova ti kuonju, matũ make matirĩ njika atĩ no mage kũigua, no mawaganu maitũ nĩmo matwamũranagia na wega wa Ngai agatũhitha ũthiũ wake. Paulo akĩarĩria andũ a Athena thĩinĩ wa Act 17 augaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ matũire matoĩ Ngai, Ngai ndaigana kũmoria, no rĩu andũ nĩ moĩ. Ũguo rĩrĩa andũ marĩkĩtie kũmenya rĩ, andũ nĩ matige kũhambatagĩrĩria marore kana no mone Ngai. Ngai ndarĩ kũraihu, akoragwo hakuhĩ na ithuĩ. Nĩgetha twaigue na gũkũ rĩ, ta rĩu ũngĩmaka mũno iũndũ iria ciĩkuo ihinda rĩrĩ, nĩkĩo ũraigua nĩ gũkagĩa mũno Sodomu na Gomora. Ngai erire nĩ kũnina Sodomu na Gomora gũkĩra rũciaro rũrũ tũrĩ, tondũ rũciaro rũrũ nĩruo nĩruo rwainĩirwo nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ ruogomu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka. Rũciaro rũtũrĩku ruogomu rũtangĩcungĩka, tondũ maũndũ marĩa andũ mareka, yani ũrerwo, yani ũrathiĩ ũkahenio nĩ mũndũ. Agakũnengera atĩ maĩ ndiũĩ marutĩtwo anga nakũ, ũkeragwo anga kĩ anga wĩthambe namo, ũgacoka ningĩ anga ningĩ ũkanengerwo anga karũrigi ũkerwo ũtanuke, anga ningĩ ũkerwo anga wĩke atĩa, anga ningĩ ũkaneo kĩhato, anga ningĩ, rĩu rĩ, rĩu andũ ndiũĩ makaigua, makaigua rĩ, no rĩu tondũ arĩa mekwenda kũhenio, nĩ metĩkĩre mahenio tu tondũ ũguo nĩguo marenda. No tũmenye mũndũ no ehoere na Ceceni hakuhĩ nawe.